kuonga kimunyita ogeni kule YouTube ya Kameme TV Kenya kuwothe ngamwira karibuni thiini wa tafarira ya wendete muno tafarira itagwo igithima kia muoyo na tondu county ciothe ciaragio atiriri tafarira ino ni ikoragwo igikinya ni tuonete message nyingi muno na andu magakorwo magikenio ni tafarira ino makapulici makinya Martin wa Janet ni uraturehera andu maratuteithia ni uraturehera ahunjia mararia ciugo iratuteithia ni uraturehera mioyo itu ni urateithia miturire itu ni uratuguna ni tondu ino tafarira ikoragwo ya gukuhe mwihoko na gukwira no uture muoyo ona gugucokia muoyo na gucokia mucii muoyo ona gugucokia we mwene muoyo tugakwira tiga kwiyuraga tiga kunyua dawa muciari wi hau tiga guthinika ni ciana ciaku gukorwo ati ni wa maciarire no kimathomithia ona kimarera wega no ni wagire umithio wa ciana ciaku rutha ici uroria ni ciaki waciarire tugoka gukumiriria tiga kumaka thiini wa tafarira ya githima kia muoyo no twario kaundu kamwe keri kana twiri tuguguteithia nawe wi hau go biashara yaku uraigwa iyo ithi muno kaigwa ati riu hati undu ngenie Martin wa Janet woka kunjira atia na biashara yakwa ni ngou ithi ngoka gukumiriria thiini wa tafarira no ngwire ati hena mwihoko thutha wa muti gutemwo ni to tafarira no ngurehagira ndungata cia Ngai ngakurehera ataramu aria meguikara thi no horo wa ukristiano na muno tafarira no moroto wayo muno makiria tuingiraga thiini wa hare Biblia-ini tugakorwo tukeneria na mukristiano wi hau uguo muhonoki wothe wi hau uguo tugakorwo tukiaraniria nake niga tukamuhe mwihoko tukamuhe muoyo thiini wa tafarira ya githima kia muoyo muthiri na Dr. Bishop Jane King'ori ataramu aria meguikara thi no muno makiria mwega pio ni tondu wa gitumi kia mutharaba amen ngakena muno ni tondu wa kuhe kahinda gaka ngacokeria Kameme fraternity yothe ngatho yes ni tondu wa ihinda riri riega na ritheru matunengerire tuke twaragirie family ici twaragirie andu amaiguaga ruthiomi ruru rwitu tondu undu uyu mati ni njiguite uira wa andu aingi muno makiria ati atungatiri aria urehaga giikaro-ini giki makoretwo mari uteithio na kirathimo tondu kuri andu manarota na makaga wa kumataurira na ni ukuagira andu mirigo muno makiria koguo na kou na nja andu ni manjirire njuki family ni yagiire bara na ngoma na riria family yagia bara na ngoma ri ngoma ni akenaga muno makiria Martini hindi ria egukorerera ni muhugukanire esa family na njuge na njaririe mundu wothe uranjigwa ati ona twahonoka ri thakame ya mundu kuria oimite no ikurume na no ikurathime tondu ithu turi thakame cia family citu na nikoro na ihinda tariri ria Pasaka ri andu aingi ni macokaga na mucie tondu ni kuri kigongona gitaga andu mucie ugathikiriria ukaigwa munega ona ni ngwendaga tuinuke tondu wa kihumo gitu kuria bara cia family ciaumire tondu ukoragirira Martini andu marendanite maciarwo me family-ini imwe na mwana umwe ni ambiriria kurathimwo ni Ngai ugakoragirira mutumia ni ambiriria kwegemera mwana uria murathime naya nao aria angi nowe umaciarite akaga ugi na kaga balance ya ku balance ciana ici nigetha matikanagie no horo wa kumenana koguo kihumo kiingi kana bara nyingi ya family